kana uguo kwagereire tiguo ndaiga ureka niguo kwagereire na twina ngari KDU 627D ĩrĩa ĩbatie gũthiĩ kweherio harĩa ĩrĩ tondũ nĩ hingĩte handũ. Okay, tũgĩthiaga oro ũguo mwena-inĩ wa investors arĩa makinyĩte nĩ ndamona makĩingĩra, nĩ nguonete Wangari wa Muthuma, noko ti kũmwĩta ndĩramwĩta mũhũrĩre irohĩ rwega, mũhũrĩre irohĩ rwega, egũkwe hamwe na ithuĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa tũkũnyitana. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Miles Dental, onake arĩ gũkũ, mũhũrĩre irohĩ rwega tafadhali. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mase Maina, onake arĩ gũkũ hamwe na ithuĩ, mũhũrĩre irohĩ rwega. Na mwena-inĩ ũcio nĩ ngwenda marũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maju Tiles, tondũ mokanirie marĩ othe hamwe. Maju Tiles ũke ũgeithanie handũ-inĩ ha acio angĩ no ngũthiĩ ngĩmenyaga ũrĩa ngũmethera kanya nĩ ũrĩa mahinda mahana. Hũrĩrai Maju Tiles rũhĩ rwega tafadhali. Thank you so much. Nĩ ndwa gĩtĩo kĩu. Hamarĩtwo njĩtagwo Martin Njung'e kana Martin wa Maju Tiles, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũheana pole ciakwa na arĩa nderwo ndũgamĩrĩre a biacara Karango na family. Ngai amũhe hinya na Ngai e hamwe na inyuĩ. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩramenya nĩ ũgũtwĩta. Nĩ horo wa ma. Geithĩkai na mũgĩe na thayũ inyuothe. Asante. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Mũndũ ũgwĩtwo Charity wa Rwĩno, evangelist, nĩ ngwenda ũrũgame nĩgetha ũgathiĩ he mũndũ, tondũ mũramenya horero no tũrĩrĩha, Saudi ici no tũrĩrĩha, nĩgetha mũndũ agakũnengera cia gwĩtara, noguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũrĩthiaga he mũndũ agakũne, ũrenda cigana? Merĩ kwambata. Thank you. Magana merĩ kwambata, ũthiĩ woete he mũndũ, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũno. Ngwenda dada Sara, mũheshimiwa tũtarĩ tũrahe mũheshimiwa, ũke haha nĩgetha ũtũmenyithanie na andũ aku, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ nĩ mũraigua mũndũ gwĩtwo Kagema marathakaga mĩthako na dada Sara na andũ arĩa aingĩ mũno megũkũ nĩ mũkũmona. Mũndũ ũngĩhota ũmete haha ũthiĩ magwetete rĩtwa itakuwa tu sawa. Wakiketi aya content creators, comedians kai haha na turi official twina mũndũ gwĩtwo wa Kairo. Okay. Niwe coordinator. Okay. Iria kene kai dikirika. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ moke tu. Ukai tafadhali nĩgetha tũkĩthiĩ na mbere. Akorwo nĩ wĩkaga comedy na mũndũ atwĩtire cross dresser, ukai cross dresser. Matikamake. Araigire cross dresser nĩ akuĩrĩre na nĩ ma. No igua ũrĩa Elda Kĩgũmũiga. Ainĩte mĩaka 33. Nĩ ũhoro wa ma. Okay. Na rĩu followers ugakora ena ngiri 20 na ngiri 8 nĩ family. Dada Sara, tondũ ũrĩa maingĩhĩte tukorwo tũrĩngĩ gũkĩra ũũ na nĩ tũnyitanagĩrĩra ithuĩ hĩndĩ ciothe, na koguo o mũndũ ekwĩgweta rĩtwa nĩguo tribute nĩ tũkaheana hĩndĩ ya memorial na hĩndĩ ya mathiko. Ũguo rĩtwa na ũrĩa wĩtagwo mĩthako-inĩ tũtigũcoka tũthiĩ, tũgũcoka tũine rwĩmbo rũrĩa Kagema marainire hĩndĩ ya mũico na wa Mindira. Okay. Rwĩtagwo Coro wa Ngai wa Huhu. Aya Mũrĩega, ha marĩtwa njĩtagwo Gaceri Kandanda comedy-inĩ. Mũrĩega, ha marĩtwa njĩtagwo Florence Njuguna kana Wanjikũ wa Kairo mĩthako-inĩ. Mũrĩega mũno, ha marĩtwa njĩtagwo Ndũng'ũ kana Gĩthuamani kana Wathuo kana Gĩtang'a. Mũrĩega, ha marĩtwa njĩtagwo Wangari kana Madalina rĩa mĩthako. Mwathani agocwo rĩngĩ. He marĩtwa njĩtagwo Joyce Mwĩhaki Mathenge kana rĩa gũthaka wa Joy. Mũrĩega, njĩtagwo Sera wa dada Sara. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Hamid MC na nĩ niĩ twainire Coro wa Ngai
na kagema kuria Mombatha na tukirutindika muno na rugithie muno na ndaika ya mwisho Friday agioka akinjira tuine coro wa Ngai ona ni murona niwe uraumire wa mbere na to ni urakihuhirwo ri Mwathani agocwo. Praise the living God. Njĩtagwo Shiki Kimwas kana mamu wa Wairegi. Ni ndahikire rĩrĩ ihiko ciarĩ bata. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na ni njĩtagwo Wakanyi, mũtumia ũrĩa mwĩtĩkĩrie kũhaimba mĩtĩ igũrũ na kũnegena. Mũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lucy wa Njirũ. Mitandao, ĩtagwo mitandao. Mitandao-inĩ ndĩta aci wa Gaturume. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Ithira wa Njoroge kana Magiri actress. No niĩ njĩtĩkĩrĩtio kwanũka bara na kanjũ ndĩnyite. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Ha marĩtwa njĩtagwo Gacaru kana Matha wa Dada Sara. Mwathani agocwo. Niĩ nani njĩtagwo Naftali wa Dada Sara. Niĩ nĩ mũthuri ũrĩa wetĩkĩrie gũikarĩrwo ciana ikũre. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Kinoro. Mwathani agocwo. Njĩtagwo wa Kirega. So mwĩyũmĩrĩrie ona niĩ ngwenda kuga ndahũrĩrwo thimũ mũthenya ũmũthĩ na nderwo na gwitũ nĩ kwahanĩka kĩũndũ ta kĩu twĩyũmĩrĩrie twĩ hamwe. Ngai wa muoyo mũrathime. God is good and all the time. Yes, ni njĩtagwo Helen kana Gathoni. Ndĩ wa production ya Dada Sara na majĩtaga wa kũmoca. No ndiũ nĩkĩ. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na niĩ ngetwo Joseph Ng'ang'a kana Maria, mũtumia mwĩtĩkĩrie kũiya athuri ene. Aya tuthi na mbere. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njeri wa Ng'ang'a na mĩthako-inĩ njĩtagwo Mbaire. Ndĩ wa team Dada Sara na Ngai arohurũkia Kagema kwega kuraga. Mwathani agocwo. Ngai hau njoera guoko ũguo. Na niĩ ndĩ na thayũ ndĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Aya. Brandon ireke content creator marie. Njĩtagwo David Kahura. David Kahura kana Hosea Kahura. Thank you. No mananagia ta nyokabi. Thank you. Kũringana na comedy iria njĩkaga na mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday. Thaa 5 cia rũcinĩ kinya 7 mũkanyona live-inĩ mitambo-inĩ ya Gĩthima FM. Thank you. He kũndũ twĩtĩtwo comedy andũ atandatũ. Ngai wa muoyo mũrathime. Halafu mũkahea connection cia gũthiĩ atũma TV-inĩ ũguo. Nĩguo biũ. At least nĩguo ngĩyũkĩrĩria na mũndũ follow comedy Hosea. TikTok wĩtagwo atĩa? TikTok njĩtagwo Hosea Kahura. Ũngĩsearch nyoka video ũngĩnyona. Rĩu nĩ rĩakĩrĩ nĩ kũringana na ũrĩa thaka ta mũirĩtu. Njĩtagwo Hosea Kahura. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Haya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ha marĩtwa njĩtagwo Anastasia Ithera. Ndĩ part ya team Dada Sara kana Ngĩĩ Tatasha. God bless you. Ũhoro wanyu. Niĩ njĩtagwo Njehia na ngorwo ndĩ mwena wa Dada Sara, mwena wa kamera. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Ndĩ group-inĩ nyingĩ. Ndĩona ndĩ ya content creators, ya Tangathi, ya Rata Mr. Karangu na no wega. Na Mr. Karangu and your wife, poleni sana, you're my personal friends. Na tukĩrĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Na nĩtwakena Dada Sara nĩ gũtũtambũrithia. Thank you. Aye. Mũrĩega inyuothe. Mũrĩega rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Shiro Grace Mawĩini no ngĩthaka ndĩtaga Tata Shiro. Tũthakaga na Dada Maria na cũcũ wa Kanairo. Rathimoi. Thank you. Mwathani agocwo. Kĩanjoke haha. He bata. Mũrĩega inyuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
niĩ nani njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander. Niĩ tũrathakaga na Kagema na content ya mũico gũtirĩ mũndũ ũtonire, yarĩ idea yake twĩke ũguo, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Nĩ wega mũka understand kwĩ content ũngĩke kũgarũrũke no ndumana intention ni njũru, ũguo nĩguo Njoki arakora. No tũkĩrĩ o sawa wa mide tũkũina, no nĩ wa request ya mũbia MC ati we encourage family on behalf ya gĩkundi gĩkĩ gĩothe.